Mĩhang'o ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũceca, o mũteti akĩgeria kũiguithia aikari bata wao wa kũmũthura nĩguo amatongorie. No ateti amwe makoretwo magĩteta kwagagio nĩ arĩa angĩ na njĩra ya gũthararĩrio mĩcemanio, nao arĩa angĩ makiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ ũgwati-inĩ, na kũrĩa ngwatanĩro ya makanitha mahoete thirikari ĩtĩkĩre kũhe ũgitĩri mũiganu atongoria ngathĩ ciothe arĩa marenda itĩ ngũrani. Kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao Reverend John Ngugi wa kanitha wa Redeemed Fellowship nĩmokereirie ateti arĩa marahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ, akĩongerera na gũikia rĩtana kũrĩ ayuthi gwĩthema kaimana ateti a mũthemba ũcio. Cariai itĩ na njĩra ya kũhoya kura na njĩra ya gĩtĩo, na nĩ mũkũheo. Tigai irumi, tigai gũheana mbeca, na tafadhali tigai gũtũthũkĩria anake aitũ. Nĩtũrona rĩu anake nĩ maragũrĩrwo njohi, angĩ makagũrĩrwo bangi, na anake angĩ makaheo mbeca nĩgetha mathũkie mĩcemanio ya andũ arĩa angĩ. Maroiga magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩria mũingĩ ũkeyumĩria gũthurana, kuona aingĩ ao makoretwo makimaĩrĩria harĩ mĩhang'o ĩno, magĩtarĩria na kũria ateti arĩa maretha iturwa itiganĩte magĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Kũita thakame na matekũrũithia bũrũri ũyũ ta ũrĩa kwanakorwo kũrĩ hau kabere. Nĩtũkwenda kwĩra aikia a kura, rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu, mũbatiĩ kũhũthĩra kĩhoto kĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Ni vyema kujitokeza kupiga kura. Neno la Mungu ndio ambalo linasema upigaji wa kura unawatenganisha wawili ambao wanang'ania kiti moja ama kile kingine. Merumĩte kĩnina kuga matigwĩtĩkĩrio na hanini kĩgongona kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, makiuga kĩrĩa marenda no kũrũmia thayũ hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Nĩtũkwenda kũria atungatĩri arĩa othe magũtũigua na tũmere tafadhali, wĩra witũ ta kanitha nĩ kũrehe thayũ na gũikarania kwa ndũrĩrĩ, tondũ Kenya ĩna ndũrĩrĩ nyingĩ, ĩna andũ a ndini nyingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.